Guku ni gwa Kameme TV murori wakwa ni geno giakwa gwicamania nawe o hau haku metha-ini na ni ngenaga muno riria twakikombana ha muthenya wa kiumia ni gwibanga twibangaga na tugagikorwo tukiri na maundu mega muno riria tukwaria ndeto cia micii na tugatigirira ati micii ni raikara wega ni tondu riria mucii kwina thayu maundu mothe ni makorwo makiri sawa sawa na twari ha muthenya wa Sunday na tugikorwo twina tabarira njega muno igie maundu maria mundu aguo ni kurora hindi ria aracagura kindu wake hindi ria urehariria kuingira mucii nigetha wakiingira mucii ndukanakianjie kuga ti toyu ndendaga na uria muguikarania nake nigetha muturire wanyu uthie na mbere wega nigetha andu magitie gukiyuraga ni tondu muturire no nginya tugiture na tukigia na rugano rwega muno rwa mwanake wa kuria kicwa-ini andu a Mombasa ndakimugeithia muno mwanake ugitwo Josephat na tukigia na Pastor Robert Maina na tukigia na Pastor Bull na me haha ni undu wa public demand ati mwaigire mutigwire rugano rwa karani wega rukirikirira haha na thutha ucio tuko tukirora maundu maria ihiko njeru iragerera riu na andu maguo ni gwika atia na mathina maria mekuo na tugwika atia tondu no nginya misturire itu igithie na mbere. Pastor Bull horo waku na wagitinda wega muno muthenya wa mwega na ndiagikana ni gucoka guku ona gucokereria mwirori gucokereria mwirori ngatho ni undu wa gutwenda na kwaga gukoma gakoragwo hamwe na ithui riu ukire murata waku muhurire thimu mwire riu ahingurire Kameme ndagetikire gukoma na arata ku othe maguikirie ciuria haria Ndegwa Bull Facebook Ndegwa Bull Facebook ona ndiona ciuria ciukite no tugucicokia ona iria mwatutumeire tuko hapa leo na ni kwega muno muthi. Asante twina Pastor Robert Pastor ndukiri sawa sawa ndi na uru ndi na thayu na gwiciana ya kuga mu ni muhonoku na gutari ugo ndi muhonoku ni undu aria maithanagia uguo ni undu wa cia ngendire na kauru ndi mwega biu na ni njoi ni show mothe ni gukorwo ya kirathimo nginya twariria andu ni gukorwo i show njega na andu ningi ni tuguthoma maundu maingi niguo thank you muno. Karani Mombasa gukihana atia Mombasa gutina uru no rugari andu mathinite kuu muno andu mathina kwa mutigikira nguo huthu athuri aingi muno ni marahukiirwo ni horo wa Josephat kuma muthenya wa Sunday na makinjira ucio muthuri ni umwe gatagati karia aingi na athuri na ni guririkana mugithekia ha mukaiga ati ko ni ndagereire uguo ikarania gereire ni kungia kwite thani ona ko tigicika no tukiri ha ndirikana message wanyandikire njega muno Karani uranjira atiri tondu nduroi ni tuguka ati ni rugano ru rwakwa ndirenda mundu erute kumana na ruo nigetha mundu uri ogereire maundu macio agereire ri ahote ku overcome tondu ndirenda gukwira ona thaa ici kuri athuri aingi muno na manyandike ndacoka kwenda iga anari ko ndonire twico-ini nigetha tukigerie gukithoma nigetha andu makeigue ati ni kuri na gitumi ya guthie na mbere na muturire na Pastor Sunday ni twikarire muno tugicuthiriria kiri andu mekurora ya marahikania umuthi turaingira kihiko kio kienyewe na turore mentality iria andu maingiraga nacio ria marathagathaga kuingira kihiko na mundu agirwo ni gukorwo na meciria mariku hindi ria arenda kuga riu ni mucii ndirenda riu tukwambiriria hau tukiuge mucii ni mwega muno na ni wega kumiririo na marenda kuingira ati marriage ni one of the exciting journeys kana thabari karia gecamba muno muturire-ini ri kihiko ni kimwe ga thabari kau tondu ni uikarania na mundu utari wanyu mutareirwo kundu kumwe mukanjaniria gathabari riu thina ukaga ni atiriri andu aingi ni maingagira mundu ena matanya maingi muno na meriria ma mithemba maingi muno agiciriria maundu maingi muno angika na akaga kuingira eno taro kana eno menyo muiganu wa kumenya niki aingira thiini wakio na especially andu aya nini na ona kono ngukinya hau njuge o riu tene ndimaharirie andu aingi hindi amarathie kwenda kumenya horo wa mucii matithiaga hindi ria kwina thayu ati ni twakira ni twerana ni twambaniriria gutanagia na thina kuri makihotaga guthie kanitha-ini magagikwo premarital counseling no riu twaragiria nginya andu matari ahonoku ni mwanyitana na mundu ona ngi no ahonoku no ni mwanyitana ire etagwo ketagwo come stay no kiugo kiria right ni come tusumbuane ukatuthumbura ne nginya haria tukona muturire kana ni gwika atia ni uguthie na mbere koguo andu acio matiambaga kuona counseling na no haria twambiriirie na noho tugucoka ati ringi matikona role model ni tukuhutangia tondu ukihikia mundu no nginya umenye background yake kuri mundu reretwo ni aciari ake eri
na mundu taretwo ni aciari keri no nginya urore maundu macio nigetha umenye challenge ya mundu taretwo ni aciari keri na ya mundu taretwo ni aciari keri kana ureretwo thiini wa mucii uturite na mbara kuri athuri mataraga 1 first born akauma 2 mukurara nja inyuothe koguo mundu ucio guthondeka mucii mundanda ta ucio mari wa ithe witu onaga anjia kugio ni mundu akauga ni ndingirario ni baba nja na ndario ni mundu nja na hiko cia riu tita cia tene niko turauga kuma mwaka umwe nginya miaka 10 andu ni marabatara kugia na umenyo muno tondu andu aria mahikanitie tene riu mami witu na cũcũ witu matiari empowered tha icio no rahikia mundu mutongu gukira koguo ona ukiaria no nginya warie na mwenyihirie wiho tondu ahota kuona rent yaga kurihwo koguo no challenges cia hindi yo kana mathina maria mari kuo titamo meko no andu ni maraingira mataharirikite na ona ungikorwo wina degree ona ungikorwo wi mwanake wina mbeca yana atia kana we mwiritu muthaka atia umane ati ukiingira kihiko-ini ni urabatara guteithio tondu gatha bari utoi uteithio ni mundu waneka atia wanathie to ria karani ni aikariko na ikarite Mombatha ingienda guthie Mombatha ingithie ndi nyiki no nguthianga no take time nene muno kuma Mwembe Tayari nginye Bomboruru njoke thie kundu gwitagwo Pirate angikorwo nguthie ndi nyiki nditindaga ngiuria ndereba nitukinyire no tungiona na karani andu are ona nguthie ndi toro koguo marriage ni rabatara ugie na mundu uri ho thiini tondu wathie we wiki ni ukumira stage nyingi muno ni ukura maita maingi muno ni ukona thina koguo that is where we are starting niguo na no nguka hario Pastor Robert nigetha ndimurie makinya maria ma mbere mundu aguo ni gucunthiriria hindi ria ndiraiga ati riu ndaingira kana ndiraingira rucio gwiciria gucoka thutha hanini gwete horo wa gwetwo ni pastor kana undu twambia naguo wigie matanya tondu mundu wothe ni ari matanya maria ari namo ni tondu wa kwambia kihiko na rimwe ni tondu wa kaundu karia twagwetire hacu wengi tukiuga ati wendo rimwe ni ukoragwo uri mutumumu na tukidiscourage andu waku ndugatumume ringi ukahinguragia maitho mothe toti mehia wendane na hakiri na wambe in fact no nyende njuge wambe he mundu hakiri warikia kumuthoma wa muithirania wona ni toyo urenda niguo mundu ahinguraga ngoro tondu hakiri ni raithi kuhinga no ngoro wikuhingurira mundu ona umenyerete ni muragani umutetagira andu makiuga ni aguthie thiini ugaga aca ti muru uguo mureciria no umane ate ni akuingirire ngoro ni hinya muno kuruta mundu kuruta mundu ngoro-ini riu matanya me bata na no nyende njire mwiroreri ati mundu aheagwo ni muturire uyu kiri atia na ni thiini wa kila kituo na to marriage ngirekano kiuga ingicoka mandiko-ini ati John the Baptist kana Johana Mubatithania njia kuhunjia ri kuri andu mokire makemuria we wiu makiuga we niwe Elijah we niwe uria tuturaga twetereire ati tuhe anja to kuri andu matutuma tukamere wauga wiu uguo ni ta kuuga muturire ndukoragwo kuwi na andu matikuwi no ni makuragia kana makenda mone we wiu nigetha magutiriti taguo Johana angiamerire ni Jeremia mangiharireirie gutiriti Johana ta Jeremia angiugire ni Jesu makimenya ru uria megwika tondu ni kwandikitwo uria kwagirwo gwikwo Jesu ekati riu kauga atiriri ukuheo kiria ugwitia na ingicoka nini karugano karia twari nako thabarire ri ingi ugakora ati thiini wa kwendana na ha niho tuhitagia muno especially ta ithui anake na riu ona iritu ndio no wikirite andu mentality ati kuona mundu wa kuhikira kana kuhikia ni kurituhite riu ugakora ndona umwe ndirenda kumugia ndakore riu ngendi uria itari wanja riu anake ndu ikuratuika tingi airetu ri ati ni anina ndio no utaraga andu airetu ni turatuika ati ni ithui ingi ona inyu ingi ati na wanake ati in fact marugi ati no mwanake hikire airetu mugwanja kana 8 nigetha mathire riu muiretu ona mundu wa kumuringa itheru ona utinda agituiria na ti wega ingienda kuga utere wengira kihiko-ini wiyendie wega sell yourself very well reke mundu akumenya uria utarie akorwo wi murakari ndukahithe onia mundu uyu ni ndakaraga ndugathi kurakarira kihiko-ini one tari maono arona etikira ni ndakaraga era mundu ni kaundu kana ndiendete tondu tugwire hati kihiko gutire thina mweru ukaga thina wothe wambagiririo naguo no tondu wa haria mwari atumumu mukaga kuona kana mukaga kwaririria ugakura na inyue ugakora mundu ni wonete sign cia ati no athie nja ya kihiko no we ukihinga maitho tondu wa ciumire ihinge muthogotha tha ici ri
na nä njä rä te andå othe kwanja må irä tio kå rä gia gå tangathä arata ake na arä a mami wao eterera yå hiki kwä må cere å coke atå thiä å kamacenenekeria ä na nanjä rire rä u å horo å cio nä wathira rä u karigå kwanjia rä u å kona gabanjå yane na må ndå å yå ne må ritå ona atari å rä a atari aca ä ra må ndå o tene niä ngoragwo hana ona ta rä u nä ngä ngä ra kä hiko nderire må tumia wakwa å rä a twä nake thaa ici niä ngorwo ndä må hunjia na ndibangä te gå cenjia na thä na wahunjia nä atä no wanjie må tå rä re handå na å gacä re ngai acoke uge nä agwä ta China na mwathi kå rä a kå iga kanitha ä tagwo underground tå tå gathomere ngurunga wä rä ndä gå thomera ngurunga tå ciå ria ta icio no ndikwenda kå muonia kä ndå itarä ndikwenda kå muonia kä ndå itarä tondå ndikwenda twä kä re thä inä wa kä hiko acoke okore matanya make matireka atä matiratuä ka fulfilled kana nani akanjoya kaå ndå akanä tiriti kaå ndå na nä tondå ndiamuonetie niä ndä å mbere reke njuge ndiäriraga ndiäriraga nä tondå o ndå othe å kahanä karä wä na gä tå mi ngacoka ngarora ngona hihi korwo ndaikarä na må irä tu ta å cio rä hihi mä aka yakwa na kå u thutha rä ä ngä akorwo ä hana atä a ngakora ingä kora ndä handå hamwe haceke må no å thä re kiugo kä u hamwe haceke må no to maybe andå tacio ta å thiaga å guo gakora rä ngä må gä ire ciana we hihinyanithia wä ta må thuri wathomithia arabu å må thenya å mwe wa mä thenya agakwä ra kä å ndå ndekaä wä ciragia ciana ici nä ciaku na hä ndä ä yo mä aka nä thire so mimi kwangu huwa naiona niä ndiäriraga nä ngå kä enda å gä tå cokia he handå ndagå tinirie na ihenya må no haha wamenyera atä rä rä haha mwaranä ria na må thuri å yå sponsor å yå mwa communicate conversation yanyu yarä hau ndwatwä rire wega ndwatwä rire atä rä rä mwaranä ire na må thuri å yå niä nä wahuteirie na ha backdrop atä mwaririe kä mwanaume tacokerere hau tå gä thiä na mbere niä mwä roreri mwä rä tu nä akorirwo akä hithä ra thimå na rä rä a gwagäkinyire thimå nä kä hithirwo må no nä ndaricira alam kå rä aciari ake na aciari itå nä warå gamä rä ri but they all took me for granted hå thä re kiugo kä u tondå nobody was there to come over for me na niä nä ndetigagä ra hakwa kå hå ra må ciä kå rä aciari akwa tondå ndonaga å rä å ndå very shameful nä hä ndä wahikania na nä wambä rä ria mathä na so mimi thenya å rä a thimå twakä aranä na må thuri å rä a na ngä kä mwä ra må tumia nä wakwa akä njura kana ndä na evidence tondå ndingä kä må hå rä ra rä rä ndingä kä må hå rä ra ä yo rä ndamå tå mä ire mbica ya å hiki ä rä a arakä ona kairä tå nä ko gaka na nä ko karacaä na kä rä u kuma hau nä ho må thuri rä u ahå rire rä u thimå na thimå yakwa ä rä a ndamå tå mä ra kä rä a mbica må thuri agä kä njä ra rä u mwanake nä ndagä tä kia rä but I'm very sorry tondå mwä rä tu å cio rä tå kwenda tå gä cä a nawe ona arä må hiku o å guo rä tå kwenda tå gä cä a nawe me I was like ngoro yakorwo nä yakinya må ico harä a nä ndambire ndakanwo harä a wiki ta igä rä guo thiru nä aiga å kä iguaga nauga ngä iguaga ya kanitha gwitå cio nä mwanake wa kanitha gwitå nä kå hä tå kä ra hä tå kä ire kå rä a njä kaga atä njikaraga akä njä taga tå thiä kanitha then rä u må thenya å cio it was on Valentine må thenya å cio maå ndå macio mothe rä u mahanä ka rä u maumbå thå ka mothe twakä rä na må thuri tå gä kä aria biå äkinya handå akä njue kana mwä rä tu nä athomaga ngä mwä ra niä nä angweteire harä a tå ranahika nä renda gå coka kä cukuru tondå nä ekä te accounting akagä a ribaa so mimi mwenyewe o hä ndä tå rä the process ya climax ya kwehereria å hiki na kä nä ndathire college ĩtagwo Times College na ngĩoya fee structure rĩu kumbe gũkũ hĩndĩ ĩyo tũreka nginya ũhiki already sponsor nĩ atũmirwo na WhatsApp fee structure ĩrĩa rĩu harĩa rĩu hatũmire ngie ngarari na mũthuri ũrĩa rĩ nĩ tondũ mbere nĩ anjĩrire erĩtwo nĩ wĩra etirwo kanitha-inĩ na akĩmwĩra wĩra nĩ ona agĩcoka ningĩ akĩmũikia box yoe akĩmwĩra wĩra nĩ wathira ĩ atĩ secretary nĩ ararehire sister in law amũrũgamĩrĩre arĩ we rĩu ndĩenda gũcoka cukuru na mũthuri agĩkĩrĩha cukuru agĩtũma mbeca cia cukuru rĩu mũthuri anjĩragia rĩu mũtumia waku nĩ athomaga ngĩmwĩra ndathomaga no nĩ hĩndĩ agwetete nĩ enda gũthoma no ndekire atĩa ndathomire twaigire kawĩra mwena wa ferry ga kwendia nguo
cia kamera ici second hand. Na niĩ no nĩ mũheani mbia ciake. Tondũ nĩ ndĩraigua hinya rĩrĩ, nĩ ndĩraigua hinya kũhũra mũciĩ thimũ. It is too early. Rĩu nĩ ndĩrageria at least kĩhiko gĩkĩ gĩakwa gĩkĩ atĩa. Ona korwo nĩ akiugire reke nyumbũre mothe hoe mũthuri wakwa mũhera rĩ. Na ndĩmwĩre ndigũcokera rĩ. Rĩu ũrageria gũcover up. Njona ũrĩte mwena wa aciari. Korwo nĩ akwĩrire niĩ ngoretwo ndĩna sponsor na rĩu nĩ ndatigana nake rĩu. No ngĩamuoeire. Tũngĩambire gũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ambe atherie wega. Ya gũthereria piũ na kwĩra nĩguo tũkoretwo na tũkoretwo no igua mũthuri already we wĩna information ya kwĩra tũkoretwo tũgĩshare mũtumia na gũshare nĩ ndĩramenya ndĩramenya gũshare nĩ gũshare nĩ gũshare piũ tina ti WhatsApp rĩu rĩ no me mũthuri ũyũ nĩ investment yake nĩ ũngĩamuoheire hau ngĩnjuke haha gũshare ndiakinyĩte kũmenya nĩ mũthuri wa njĩra ndĩkorwo tũgĩshare na kĩ nake sasa rĩu niĩ harĩa rĩu hakinyire mũirĩtu rĩu ndeto ciothe nĩ ndamenya to mbere tũkĩarĩ na mũthuri njĩkĩrĩte loud speaker nĩ ndĩra record na maũndũ nginya maya ma cukuru nĩ gwĩkwo atĩa nĩ nderwo. Alafu ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania hĩndĩ no waigua ndamũnyita tekiugo no ko nĩ thaa 7 maindia nĩ ngũka. Kwarĩ na mũbango sponsor yarĩ twarane Masai Mara. Atumia nĩ maganagĩrio kũndũ kũingĩ. Mũthuri nĩwe kũnjĩra akĩnjĩra rĩu niĩ karani niona nĩ ndamaka to mbica ĩyo wandũmĩra niona ndaigua nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ Jesũ wakwa ndona nĩ hĩndĩ yoka. Tondũ rũciũ ndĩrarĩ ndwarane kũ Masai Mara. Nĩguo mũthuri ũyũ sponsor arakwĩra. Nĩguo mũthuri anjĩra. Okay. Rĩu haha nĩho rĩu mũirĩtu akĩguthũkĩire thimũ. Thiĩ ndakĩoe namba ya mũthuri. Ndĩkĩmwĩte mũthuri wake tondũ akĩrĩ mũthuri wake. Yes. Ningĩ ndakĩnganĩire ona harĩa kabere. Mũthuri wake rĩ mũirĩtu wake akĩgutha thimũ rĩ ahanyũkire ona nyũmba. Agĩthiĩ akĩingĩra bedroom. Akĩmĩhũrithania yothe ĩgĩthira. Nĩ mũrĩ kandi ona ũmũthĩ ndimenyaga nĩkũ yathire. Ndimenya kana nĩ kũrutwo yarutirwo ĩgĩkuo. Nĩkĩo gũtekĩ. Gĩthũngũ kiugaga where purpose is not known abuse is inevitable. Atĩ tũngĩaga kũmenya bata wa ũndũ tũtingĩhota kwĩrigĩrĩria kwananga. So ugakora andũ nĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ matoĩ bata wa kĩhiko. Ugakora rĩngĩ ndaingĩra kĩhiko-inĩ mũthoni tondũ twacemania na rika rĩakwa rĩ othe maroiga mena mũndũ. Rĩu nani ngakĩona no niĩ ngaingĩra. No ona ndiũĩ kĩhiko nĩ ndũ. Na ũngĩrora kĩrĩkanĩro kiugĩte mũthuri aikare na mũtumia wake na hakiri. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũhikania wagĩa hakiri. Nĩguo angĩkorwo ndũrĩ ũragĩa hakiri ũtigane na mũirĩtu wene. Number 2 wĩyũrie ndĩramuoya tũgeke atĩa nake. Nĩ value ĩrĩkũ number 1 nguongerera mũtũrĩre-inĩ wake na nĩ ĩrĩkũ ekũnyongerera mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ta rĩu kĩhiko kĩa my brother haha rĩ kĩu kĩa mbere rĩ nĩ kĩroneka harĩ mũndũ waingĩrĩte hau na ndaranyita gĩtũmi gĩa gũkorwo aingĩrĩte kĩhiko-inĩ kĩu nĩkĩ. Rĩngĩ aingĩrĩte tondũ aretha mbeca aciaga nĩ agũthiĩ gũcietha nja. Rĩu akĩrigwo angĩkorwo nĩ mbeca ũrenda rĩ he bata ũrĩkũ wa kũgera njĩra nene ya kĩhiko na mbeca itigĩkoragwo kĩhiko-inĩ ũtangĩgĩthiĩ ũgethe mbeca kũrĩa gwethagwo mbeca. Ũngĩingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ tondũ nona mbeca ciakwa njoke butwo wĩra twĩna kĩhiko. Kĩhiko kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩho kwĩ mbeca kana gũtarĩ. Either mũndũ ũyũ ndĩrahikĩra rĩ ena maũthĩ na maũndũ manene kana ndarĩ. Enamo kana atarĩ namo. Ndĩrenda kũhikio nĩ ũyũ. He kĩũria ndoririe mũtumia wake ngĩmũũria atĩrĩrĩ ũrenda kũhikĩra nĩkĩ ona gũtuĩka nĩ ngũrĩtie ndenda gũkũhikia. Akiuga niĩ as long as ndĩrahikio nĩ Robert. Either nĩ ũrahunjia kana ndũrahunjia. Ũkorwo wĩna iheo cia Ngai kana ndũrĩ. Niĩ ndĩrenda kũhikio nĩ Robert. Na ĩyo nĩ anja njega mũno. Atĩ mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ambe athuthurie gĩtũmi gĩake gĩa kũingĩra kĩhiko-inĩ nĩkĩ. Ndũkauge atĩ ndĩngĩra kĩhiko-inĩ tondũ nĩ nogete nĩ kwĩhũrĩra nguo kana nĩ nogete nĩ kwĩrugĩra kana ũngĩ akoiga
ndirĩ na the kind of acceptance kana gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa ingĩenda rĩngĩ mũciĩ rĩu ngorĩra he brother ĩno tondũ nĩroneka ta ĩranyonia kĩ concern wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra kĩhiko wĩ mũndũ wĩna meciria magima na ndũnaingĩra nĩgetha ũkenie mũndũ kana ũrĩre thĩna fulani na ndũnaingĩra nĩgetha ũgĩe na ũguni fulani ũguo wa kĩmũtũ no waingĩra tondũ no igua ihinda rĩaku nĩrĩkinyĩte na ti rĩa kũhota kũheo wendo nĩ mũndũ ũngĩ rĩa kũheana wendo niĩ njugaga kũgimara ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩhiko nĩ gũkinya handũ ũgĩe na ũhoti pastor wa kũheana ndaingĩra ngaheane gĩkeno ndaingĩra ngaheane ona ũnyitĩrĩri wa mũndũ ũngĩ na mbeca ndaingĩra ngaheane angĩkorwo ti kũheana wathi kũgĩra nĩ ũgwĩte thĩinĩ wa purpose ya kĩhiko na kĩhiko kĩu kaingĩ gĩtirigagĩrĩria wega koguo andũ nĩ mathuthurie gĩtũmi gĩa kũingĩra kĩhiko-inĩ tondũ wona wagĩa kũgĩa na gĩtũmi ndũrĩhota kwĩgirĩrĩria kwananga kĩhiko nĩ ũgũthiĩ gũkĩ abuse na nĩ ũkũhũthĩra mũndũ ũcio ũngĩ na tiguo Ngai agĩkĩenda na tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũririkana ndegwa he mũthuri wahũrire thimũ tũkĩrĩkĩrĩa tũtiacokirie kĩũria kĩu agĩtũria atĩrĩrĩ twĩ haha tũrĩ atarani atĩ nĩ mũkuona tarĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmĩte mũirĩtu ũcio agĩe na interest ya gũka mũtũrĩre-inĩ wa pastor nĩ wagweta itũmi oke mũtũrĩre-inĩ tondũ one ndikũgĩkũria kĩũria kĩu tondũ o mũndũ arĩ o mbeca ciake either agĩũkire akĩona Josephat ndakĩrĩ na tondũ nĩ ngũrigwo mweri ũmwe rĩ na nĩ aramenyaga ena sponsor rĩ aingĩra kĩhiko-inĩ nĩkĩ niĩ ngĩrora rĩ case yao ĩrĩ yao gwĩ ma confusion makoraga mũndũ especially ũngĩkorwo wĩingĩrĩtie kanitha-inĩ na ũgatua wĩ wa kanitha na ũgetua wĩ wa kũu thĩinĩ na wĩna maũndũ mangĩ bani ũreka na kũu nja no ũnyitwo nĩ confusion na wĩke kĩũndũ o gĩothe tondũ ithuĩ tũtiahunjia nĩ tũĩ ndũrĩ sober ti roho wa Ngai ũragũtongoria nĩ ũrĩ na ma spirit mangĩ marakuma na thutha especially Mombatha ti kũndũ gũkĩrĩ kũhũthũ mũno nĩ kũndũ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno koguo nginya roho wa confusion no ũkorwo warĩ hau thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ na nĩ kwendekanaga ũkorwo wĩna andũ very sober na andũ marakwĩra ma tondũ niĩ nĩ njũĩ na ndĩna ma hau ndirĩ na nganja nĩ harĩ mũndũ wamenyete ũhoro wa mũirĩtu ũcio no harĩa aterire Josephat gũtiĩngĩaga mũndũ wamenyete kaũndũ oĩ ka mũirĩtu ũcio no korirwo na akĩrega kwĩra Josephat no nĩ kũrĩ mũndũ tondũ tũrĩ tatungatĩri ta rĩu andũ makĩanjia kũhikania rĩ nĩ tũroraga tũkerana atĩrĩrĩ na kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkũbatara wĩra mũnene gũkĩra kĩrĩa toguo mũtungatĩri auga tondũ he mũndũ ũtarĩ ũramenya gĩtũmi gĩake koguo kĩndũ kĩa mbere roho wa gũtukanĩrwo nĩ kwĩtukania na maũndũ maingĩ no korwo nĩ warutire wĩra na hatingĩaga mũndũ wamenyete na nĩ wega we wĩ kanitha-inĩ ũkĩona mwanake nĩ areka kaũndũ mwĩte niĩ nĩ ndĩmetaga ngeta mwanake arĩ wiki ngamũikaria haha ngamũria ciũria ngeta mũirĩtu na ingĩgĩa na mũndũ mathiũrũkĩirie hau nake ngamwĩta tondũ niĩ ngoretwo ndĩkĩrĩ mũhunjia wa youth mĩaka mĩingĩ ngamwĩta na ingĩmenya kaũndũ ũngĩkwarĩria njigue tondũ niĩ ndĩ mũhunjia na nĩ njagĩrĩire gũkwĩra ma nĩ ngakwĩra na nĩ tũmeraga nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu mũtungatĩri akiugaga agathiĩ gũtũcuka pastor Kai ndarenda titarenda tũikaranie pastor rĩ no thutha-inĩ mũndũ ũcio nĩoka agacoka agakwĩra na pastor he handũ wanjĩrire na ndiekire atĩa koguo no gũkĩgĩe kwarĩ na confusion no rĩu kanitha-inĩ kũngĩgĩa na andũ marĩtĩkanaga gũteithia na andũ acio magĩkorwo onakorwo mũtũrĩre-inĩ harĩ andũ erĩ aritũ mũno gũtara mũndũ wĩ wendo-inĩ mwerũ na mũndũ wĩna mbeca mũnini andũ acio kana mũndũ tũtiugaga na mũndũ wĩna mbeca mũnini kana mũndũ ũkinyĩte ũiguaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ gĩtonga kũna ndirabatara andũ those are the two difficult people to advise mũndũ wĩ wendo-inĩ mwerũ nĩ arĩ hinya mũno gũtarĩka